Thengio muno ugathi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ne twakorwo twarikia kumuromura magatheti twina Benjamin Wangari riu ni athie mwena uri ungi wa FM na nie thiini wa studio nyamukire mugeni nigetha tugena ndereti ya mbere Inoro rucini gikeno giamukira MCA wa Kwamurwo Anita Thobe kuma kuria county ya Nyeri. Andu a Nyeri mune mumuonete ne mumuiguite na mwanaria hihi nake Anita Thobe mheshimiwa ni wetu na kithini wa studio 2248 ni ona baito SMS ongekorwo na kiuria ogiothe ukwenda kuria mutongoria uria twinake thini wa studio. Good morning and happy new year. Good morning, happy new year. Kwega muno Utie na uru urio kwega muno. Utie na uru. Yes, ndona ndoi na gathina ona kanini. Thengio ne ngai. Ne ngai na ni ndokire. Na gwitu no kwega Nyeri gutire na uru. Jambe ngeithie mwirore wa kuria gwitu Nyeri tutitio kuria Teto andu amukoroine Uthaya Nyeri tauni Kieni na Mathira yothe ndimageithie muno na ndimere kiroko giki kiega kia umuthi ni ndimendete na andu ako ni andu ega muno ni andu rutiri wira ni marokire mawira-ini kamau aria maguthia mitaro ni mathire amacani ni marokire aria maguthia mawira mangi matiganite maonjoria ni marokire no kuri na kavu kanini kama witu akang'ethe bu yake bu kore itura ritu ria Karatina mukundu gwitagwo Gikororo iria-ini ward ni turarucire mwanake umwe witagwo George kana waka kwa kuria car wash giko kirari kiuru muno gia kurathwo ni muborithi mwanake atekite wihio na munini na turita jamba njithi turita andu ethi ni turaigua tukigirika ni uhoro ucio ti andu aria mahetwo uigirereki ni katiba wa gutugitira niyo maratwika agutunuha kana agututunya muoyo ko kiroko kio muthi ndi na family yo ya George na aratake na ikari othe a Karatina oho kamau kuri na muhunjia ungi kuria witagwo Bishop Jomo onake ni atwikite wa kwaga agire muthenya wa Sunday kuria kundu gwitagwo Githinjiro arari mutwarithia wa bodaboda nguo ciake cironeka ciri na thakame na no turakihoya Ngai ati Bishop witu Jomo ni agutwika wa kuoneka tondu kwina ciiko itari njega kamau maundu mena magigi kuria itura ritu ria Nyeri no andu matikire na uru tukire okuo no turagitindika na kundu kou ni kuhoreru ya maundu mau manini. Asante thengio muno na karibu sana orege Anita Thobe kuma kuria county ya Nyeri ni MCA wa Kwamurwo twina kethini wa studio na guciria mheshimiwa kirima giki gitu no murakirora nona kirima githutha waku au na githige tikire gicunje kimwe kikuria kwanyu Nyeri kirima no murarangira wega juge kirima ni turarangira wega muno na kirima kirina ona kio kiri ona ikaya riraihu rinene muno tondu ndona muthenya wa ira witite mutongoria mutumia mutongoria ngoretwo hete gitio kinene muno wa kuria githunguri no ni araririe ciugo itari njega na muthenya wa muthi kamau na kunyiha njetikiria o gucokia o ciugo igiri nindaiguire mutumia tuhete gitio wititwo Gathoni wa Mucomba arehete mutumia tuhete gitio kana family ya mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ha Pastor Dorcas na mutumia ucio ni tumwendete na mutumia ucio ti wa siasa na akoru kuri ikiro ciatha mama boys ekete ni undu wa kunyitirira mwana wa kahi na muno muno kinya mutumia wa ndigwa kuria gwitu Nyeri na Kirima ni tuonete anyitite mwana wa kahi agatwara rehabilitation centers ta kuria gwitu Ihururu ciana icio turonire kinya ithiete wega cigatwika cia kuhikania na cia guthie mawira-ini kwogo njuge Gathoni wa Mucomba ni agirwo kuruta apology ni kurehe family ya mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na muno muno Pastor Dorcas haha na ti mwana siasa undu cio ngi no ngwire tuli na mwaka na meri na kuma riria mheshimiwa Rigathi wa Gachagua atwikire wa kurutwo thini wa giti giake na o muthenya kama wakang'ethe turaigwa atongoria muno muno akirima giki gitu magiuka kumuciririra kana kumwadiriria na ni urengiwa ni atiriri mheshimiwa ucio ndari giti-ini thai ihinda riri ni murihi wa igoti ta Kenya ria ngi thaici ni mutongoria mathina maria mari kirima thaici ri ti mathina tungiuga marehetwo ni Rigathi wa Gachagua ta kuria gwitu ngwire njarie cia Nyeri
tuge aciari ni marauga mbu Kamau na ni njuyo nawe we muciari ni njuyo na eringi we na ciana cirathie cukuru twina thina muno wa program ino kana system ino twarehire ya CBC na muno ciana iria cirathi grade 10 riu gwito aciari ni marerete muno na ciana irio matura itire cirahota guthie cukuru ciothe fithi ni nene muno riu tuonire fithi ikiongererwo kinya kuma iria irarihagwo last year gikiro kia nene kinya kiri 10,000 cukuru mikariho ikongererwo kinya 20,000 uniform ikongererwo muno Kamau na kinya mafuku hindi ria twathomaga ndonaga aiko desk mwaraikaraga andu atatu ona ni njwito ko ni hindi yanyu niguo mwekagwo mwokaga Kamau aheo ibuku ria history ungi akaheo ya science ungi akaheo ibuku ria mathabu mugacenjania no thaici muciari ena ruo runene muno ena kiriro na ari na kigiriko tondu ni mafuku ni mena goro muno na arendu agura mothe na uniform ni gire goro muno twakiuria kae githomo kirendwo gikinyio kinyaha ngeciria system ni agirire kurorwo na ngeciria githomo gitu ni kiagirire kurorwo tondu kiu no kio kindu kiria mwana angirahira hari muciari niguo na no kio kindu kiria mundu angitigwo nakio good enda kwendeka inya warite gukurio naki tondu niguo kwendete itiguo na ne wagicokia ginya maundu ma muthenya wa ira na ndikwenda gucoka kuri ndeto cia muthenya wa ira ucio hari ni horo guthira riu ri thumbi Anita ri kwanyu ni tetu wito ni tetu na njugaga andikirwa matura maingi ndi wa tetu ndi wa kundu gwitagwo Keni na ndi wa kinya kundu gwitagwo Nyeri town okay guo ndi wa matura matiganite wewe mu county ndi mu county yothe mu county yothe wa nominate ro ni kiama kiriko reke njuge ndarugamire kuria kundu gwitagwo tetu ngikirugama na kiama kia UDA na ni uria twagitwaranire wega na atumia agikaro kiu ngikiheo igiririki wa kurugamirira atumia thini wa iciriro ritu inene ria Nyeri okay kuguo ndahiro igiririki wa kurugamirira atumia kuhitukira kiama kia UDA kuhitukira kiama kia UDA kiria giathanaga kiria twekeire campaign nene Kamau mwaka wa 2022 twirigereire ni gikurutira Wanjiku wira kiria giathanaga kana kiria kirathana areke njuge kwaria ma uhoro wa ma ni ati nikio kirathana no wega ngwire Kamau toni ithwe turi matura hari maundu maria turi andu a UDA maria meranirwo Wanjiku tondu ni ndari among andu aria meka campaign cia UDA na kono uririkane twari na 9 pillars cia UDA kana manifesto area UDA twari nayo maria twatwarire Wanjiku tukimwira thini wa 9 pillars icire nicio tugako tuhingitie kwa miaka 5 eno mwatuhe no horo wa mani atiriri Kamau witu hari maundu maya kenda kana pillars ici twari nacio kenda ri no ririkane undu uria weranagirwo muno ka tweranagirira muno ri ni horo wa gucokia ciringi ya Wanjiku muhuko uhoro uria utatwikite wa kuhanika koguo ni ngauga ni horo wa kieha tondu maundu mau matitwikite makuhinga weri na kiaguria na gitio kingi muno na kwenyihia kuingi muno we uri ta mutongoria tondu kiri mutongoria ri thini wa county ya Nyeri ni atia ureka tondu wetiwe weheririo niguo ni atia ureka wi gitiini guteithiriria gukinyaniria maundu macio na guteithiriria aria matumire waamurwo ni o atumia niguo makoro makegunika na Anita Thumbi gukorwo ari gitiini tondu we uri o gitiini itiguo noga good question wa impeachiro asha Thengio muno njuge thini wa county ya Nyeri kuri maundu ni hana ta Anita Thumbi ngoretwo ngitwarithia na mbere no horo kana wira uria MC arutaga akoragwo thini wa katiba ahetwo mawira matatu wira wa registration niguo wa kuhitukia mawatho ni akoragwo ahetwo uhoro ungi wa oversight kana kurora utumiki wa besha mwena wa executive kana mwena wa governor no horo cio ungi ni horo wa representation wa kurugamirira atumia no ho ngwire Kamau mawira mau ni ngoretwo ngiruta wa oversight wa registration na wa representation no wega ngwire ati mundu wa guthukio Kamau witu ndakoragwo na budget koguo kuria county no waririirie mawatho kana urute mawira mau mothe ndauga no wega ngwire thini wa county ya Nyeri ni hetwo igiririki ungi
uria ngoragwo ndi vice chair wa health tondu yo ni area yakwa. Good. No wage mbeca. Yes. No kanure nduri nako. Fiu na nikio Ciugo githe nduri nacio. Yes, yes. Niko ndakwira atiriri. Tariu thini wa niho nyuma, tariu thini wa county ya Nyeri ndi vice chair wa health committee na thini wa health committee ni tukoretwo gutire department ethiete wega ta thini ta uhoro wa health. Tondu ni tukoretwo tuki upgrade thibitari imwe nyingi muno, ni tukoretwo tuki equip thibitari citu ona korwo no wega ngwire ndiritu mundu gwitwo Kamau tariu no ngethoma ngatheti umuthi no wone page ya keri irauga uria county cikoretwo cikigia mathina kumana na thirikari nene uhoro wigie kwaga gutumirwo besha thini wa county. Ni ndona ndeto undu ucio no wega ngwire atiriri thini wa gicigo kiria ndugamire ngira ndakwira ndi mwena wa urigitani tondu ucio niguo wira uria thomeire na niguo wira uria ngoretwo kiruta itaingirite uhoro wa siasa ngwire kwina thina muru muno mwekete ate ni ho nyuma na ndakwira uhoro wa upgrading ya thibitari ndakwira uhoro wa kwandikana ni ndakwira atari andu aria twita community health promoters thini wa county ya Nyeri nio mabetie hari wiyandikithia kana hari assessment ya arwaru aitu thini wa bururi witu wa Kenya na nyambe njoe kanya gaka ndimacokerie ngatho all our CHPs athini wa Nyeri county ni undu wa wira uria marute wa guthimaga andu makiheanaga feedback no ho noguo ndakwira atiri ona tukirutaga mawira mau mothe ri no nyende umenye challenges iria ciri mwena wa ugima wa mwiri ona tuki upgradeaga thibitari citu ona tukiheanaga marigitari ona CHPs makirutaga wira wao ndakwira challenge imwe ya mbere ni delays cia funds number 2 thini wa Nyeri county ni ithwe na baitha tukamau hari wiyandikithia wa SHA thini wa bururi witu wa Kenya ni kuga atia ni kuga muikari wa Nyeri ni rutire muno gukorwo akirora ugima wake wa mwiri no ona arikia kwiyandikithia ri Kamau besha ciroka matura nigetha wanjiku atuike wake wa kuhuthira gwire akorwo ni tari uhoro wa matano wa atumia kana maternal health care services urona kwina thina omwe tinaguo guku iguru na no njuge SHA na no nyende muthenya omwe urita Madam Masi ndia Mwangangi nigetha oke acokie ciuria imwe tari wako ukona atumia neri mari na thina omwe mari thibitari imwe mari na ndagitari umwe no SHA ndinariha marihi maigana ndeto icio ndacionete handu agiko mutimio omwe ari na network ya kuria iguru ni akuhura thimu yakaheo 8,000 uyu ngakaheo 30,000 kuo kwina gathina kau na no njugi atiriri agiko no kuhoteke mahote kurora maundu maya mashari ni twitikire gucokia Linda Mama tondu mutimia uri orohanda na mutimia ucio aragia kana ni aragia na thina muingi muno ungiona Masi Mwangangi mwire no wega kana timu iyo ya SHA metikire Wanjiku arihe mweri atige kuriha mwaka uria twarihaga NHIF naguo tareke ngori mwece tondu ngona thina na mundekere na mwiroreri ni ngona thina hindi ria mutongoria arateta tondu mutongoria gyo kurehe kihonia solution dika ni we mwe andu mena hinya muingi muno thini wa bururi no mucenjia maundu muri MCAs munginyitana MCAs a Central munyitane na Rift Valley a Nyanza a Coast he maundu mungi demand na ni muri kiama by the way tiguo kana gi athirire ni kiathirire na tutamu na wanu tamu ni kwari na caucus no horo ake Kamauni ati amwe aria mari akiama kiria kia roraga maundu mau ni matwikire aguikio mihuko no ngiuga mihuko ya thirikari no uguo rauga ni horo wa ma kuri makaya tunginyitana na muiguo na tuiguo no riu uhoro wa kihania atiriri wako ni ta SHA ni we 100% health yagiru gukorwo ile devolved function no wonaga akonita maundu mau ma policy ta riu SHA ithu tutiokire kurio ciuria twareheirwo to implement mutukirwo ino ni SHA implementini tondu kone ithu tworagio ri ni ithu turi matura ni twangeugite kindu ta Linda Mama ri ni tige ya kuheria to ni ateithagia ke atumia munginyitana ndu no mucokithia Linda Mama tunginyitana tutingicokithia tondu policy iyo ithondekeirwo ku okuria thirikari nene koguo ithu turehagirwo o
o mawatho twike atia Mufuate. tuhitukie Okay. tari ithuĩ twerirwo atiriri andikithiai andu SHA na nikio ndakwira atiri Nyeri County ni twandikithitie andu thiini wa SHA na ni ithuĩ na baithatu no Wanjiko ndarahota kuthira mbeca ici tondu itiracoka ke haya murehagirwo mawatho muhitukie mawatho maria very important ngo ndakwira tari ushari tutiaheirwo kanya ga kuga mawoni maitu tondu na co professionals dina makoni tuoririo mawoni maitu niguo ndakwira maundu ta mau marinda mama matingiheririo kindu ta kuga ati SHA iragwo mwaka mugima ngiri icio kenda ri Wanjiko ni araremwo no NHF onaga arutaga 500 agatuika wa gwika atia wa gwikori kuri mawatho ungihuthira atire ungicenjia atire county level na ni tugicenjetie maingi no kuri mamwe moko maku magatuika mari tied up ati marahitukirio ku kuri thirikari na tatwira atiriri undu uyu wa mbeca gucererwo ri kuma national government ndeto icio cia ngatheti yo muthia Daily Nation 68 billion stari irakinya kuri ma county ta kwanyu Nyeri umuhutetie atia reke njuge ta gwito thina ucio ni munene muno tondu ona turona riu ni turi na warnings kana ni twiritwo ni aruti a wira staff county na kinya professionals ta riu CEOs clinical officers ni maugite already ni maokorwo magithie mugomo ni undu wa kwaga marihi ma mishara na ni uru muno mundu ta riu ni January na kinya mishara matire marihwo thini wa county ugo ndirakwira turaga makaga kinya maguta ma ambulance kugo kona thirikari nene no yagirirwo guikorwo ikirehe mbeca on time na no gucenjio ni njugaga ona rira waikorwo na ucenjia wa gatiba ungigatuika ni wagicenjio ugakorwo na kurorwo ni atia thirikari nini ya county ingirugamirira hari utumiri wa mbeca ona ko ni turaciungania ri kai tutangiheo kana makiheo a certain percentage ya gutumira on use wako ni horo wa dawa horo wa kumakania ni ati dawa muri county mutingigurira no kinya igurwo ni thirikari nene igurwo through KEMSA nigetha muikari wa Nyeri atuike atia wa kuthira dawa icio na nikio ndakwira horo wa mawatho tari county ni heo independence ya gwitungata ya kwiyatha akoni dawa ku Nyeri turi na suppliers magi supply andu aitu dawa kuria hindi ringi mungiaraniria nao mauge nini di supply county ya Nyeri na dawa ona thire no riu tuturaga twarite hari national government nigetha tuheo tuheo kinyoteithio wa dawa mundu no ende kumenya mundu toye wira wa MCA nominated ni uriku thengio ni kiuria kiega uguo ndauga MCA nominated na MCA wa gucagurwo no undu umwe tondu mawira maria MCA agirwo kuruta kurigana na katiba ugo ndauga ni mawira matatu wira wa registration na niguo wa kurehe mawatho thiini wa assembly wira wa representative kana wa representation kana wa kurugamirira andu aria mamucagurite na wira wa oversight na wira wa oversight ni kurora igai ria mbeca iria igairwo mwana wa executive kana wa governor ni iratumirwo wega na urie ciuria mena wigiririki wa kuria kiuria hari governor mena wigiririki wa kuria kiuria ministers no riu tofauti ya nominated MCA na mundu mucagure yukagira thiini wa budget tondu riu eri ndukihetwo wodi ngiota gwakira andu aku uge ni ukumakira ECD kana shukuru ya nathari ngiota kuma gradera thibitari ngiota kumekirira mara kana fara kugu we no heanire allocation kana woni waku kana mugambo waku thiini wa assembly no ngirukina specific allocation thank you madam Anita Thobe uguciria we wa nominatirwo niki ndiciragia ndanominatirwo tondu kuria tetu uguo ndakwira ndarugamite na ngigikorwo na kura ciari nyingi muno na in fact ndagetigario hanini ngikorwo ndimo bunge no ni undu wa wira uria ndarutire kiama na uria twagi campaignire kiama makiona ni wega thie bunge iyo nigetha thie na mbere kurugamirira atumia acio metikitie utongoria wa Anita Thobe okay wendaga gitikia MP wa tetu ndetaga gitikia MP wa tetu kura ikiaga kuigana okay nominate MCA county ya Nyeri ni wega ndanyita uguo kuro wathurirwo tetu MP ri kungicenjetie atia ni atio wenda kumekira reke njuge ko ni ndathuritwo tetu MP kuri maundu mamwe nyonaga no njike
na especially mwena wa githomo na ndirakiuga ati uri ori kuo ndigagitwete ati Kamau njukire kuingata uria uri kuo acha githurano ke ona no wega ukiuga mwaka ucio ngeni githurano itire haraihu tondu ndona riu ni ukwanjia ukihurithia haro ni uria wagicagurirwo kou na ni Ngai agiteithia mwaka ucio wa 2027 tokona ndigwicoka teto ndahota gukiambabatira hau gagitungatira atumia thina wa county Ngai agigagitukinyaniria kugureke ndige kuga maria ingekire to ni nguhana ta ndiraruta mahitia mundu uria waheirwo uigiririki wa asawa ani thobe wendaga gite kia teto niki kindu kiria giatumaga nyende muno giti gia teto ri tariu go ndakwira ndi mwena wa ugima wa mwiri na ndakwira gutire giuma thiine wa urigitani nigetha thie siasa ini kono uririkane to twanagikorwo nae karugando kauri kiria giatumite muno nyende guthie ni gucenjia policy imwe iria nyonaga itagireire thiine wa mwena wa ugima wa mwiri na ndathie county ngeria raisi atiriri ndathie county assembly of Nairobi ngeria raisi hari policy icire imwe ndungicicenjeria at health level ndakwira tari uhoro wa SHA koni ni ndina chance ndina ma ningire na mugambo thiini wa gikaro kiu iciriro rinene ria National Assembly wa kuga rinda mamecokio korwo ndi National Assembly ningiaririirie murimi wa kahwa wa murimi wa macani tondu thiini wa Nyeri County ni mararihirwo mbeca nini muno thiini wa bonus wakonta kuria idia ini marahirwo ciringi 40 wakoni kuria gwitu tetu kuri na arimi aingi a macani agathuthi na kuria kungi na marahirwo tubeca tunini akone atumia ukona ni marariganira hari igai riria rikoragwo rikigayo ria atumia na kinya andu kana andu aria makoragwo na mawathe uguo ni njuge ningi plate rurunene hari ugima wa mwiri thiini wa policy at the national level na tariu ngiririkana kuri bills nyingi ndakoretwo ndarehe cia ugima wa mwiri no imwe ni ciakoragwo ciri limited at the county level kono uririkana uguo imwe no kinyoko at the national level nigetha uhote gutetera andu akwega neguo thengi muno twina mwiroreri haha turona ukiaria wina wendo muingi muno uhoro wa ugima wa mwiri ta twe background yaku ya maundu ma ugima wa mwiri niki uroigwe kawina wendo muingi uguo na ugima wa mwiri wa andu thengio muno nikiuria giaku kiega njuge ningoretwo ndina passion ya ugima wa mwiri background yakwa ama Kenya registered nurse nzikite nursing ngaki practice miaka mingi gicoka ngika political science kuria the University of Nairobi tugaga the article meaning the only university kama basi anyway kugo mwikare agita na reri twakuonia muyondo to ngikite nursing na ninyendete nursing muno gicoka ngika emergency nursing na mwaka wa 2020 no wega ngire mwirore ni ndaheirwo ngerenwa hindi ya covid to ni ndatigire wira wa registration kana wira wa MCA ngithie kurigita andu thiini wa thibitari aria mwari na mirimu ya covid kuguo yo ni area yakwa na njoke ngwire kiria gitumite ngorwo ni ndina passion ni kuona uria wajiko wa kirima giki agirikite ni mirimu iria twitaga non communicable diseases tariu ungirora thiini wa kirima cancer ni ingihite muno na tariu Nyeri County 55% ya ikuo ciothe turathi ni cancer ni non communicable related either ni murimu wa cukari either ni murimu wa kuhamba thakame kana ni murimu ucio wa cancer na ndirito mundu gwetwo Kamau nikio ndirauga atiriri atongoria aitu ni metikire kwaraniria tukiaragia siasa tukiaragia ciari gathi wa Gachagua kire na aria ange mekire reke twambe twaranirie turania tiri kanse no ri tugwika atia tuhana andu akirima tondu to uhoro wa county ni uhoro kinya wa national government tariu thiini wa itura ritu ria Nyeri ni twahetwo ni mwaka wa 2022 2021 nitweretwo ni tukuheo research center thiini wa Dedan Kimathi ya gukorwo igithugunda kana kurora uhoro wa mirimu ya cancer no tutiri turona uhoro ucio githie na mbere tondu ni kurenda gwikwo uthuthuria kama uturanie niki cancer no na ingihitio kirima niki kutararwo kuria eastern niki andu a Nyanza matararwa cancer niki andu a Rift Valley matararwara niki andu a Mombasa matararwara kwata gitwika nikafurugo gaka turakiheo kana ni mirire itu iragituma turare muno murimu wa cancer ujige kirima kina thina mwingi muno uguo ndauga uhoro wa kuhamba thakame na uhoro wa cukari no wega tondu ni nyenda ndakiheo ndaika imwe yakwa kana igiri njire mundu wa kirima research ire iragikirwe ronanirie mundu wa kirima
niwe uriaga oru thiini wa bururi wa Kenya. Kuria oru ni kuga atia? Kuria oru ni kuga ari ahagira mucere akaria na waru. Akiriganirwo ni nyeni ciari cia unduire kama ugithie matura ma Rift Valley na kuria kungi andu acio matigumirwo ni mirimu iyo. Ngauga no wega twitikire kurora mirire itu niguo na oho metikire guthie thibitari na rihinda rimwe hari mwaka mundu atari murwaru arorwo ithimicio na aria twacagurire ni metikire onao kwaria cia ugima wa mwili. Besha iria twerirwo cia from government of Hungary to Nyeri County ni metikire guciaririria tuke tuhurane na murimu ucio wa cancer. Niki kiu wauga ati kana ni kaburungo tuhetwo ukumanisha gati ne kaburungo ndiramanisha atiriri ndio kana gagikinyaga kwanyuka maundu Kiambu ndikiweka gaburungo ka mucere na mboco ni gikinyaga kwanyu tondu nie ni kuri undu ujiguithagia keha na kama ungwire ma Mugikuyu ti mwara ruhi kana ti njara ruhi ti mundu wa kuhoya ni mundu wirutagira wira muingi muno ako ni mugunda wako ni wonjoria na riu gutire andu maraheirwo mboco na mucere nyingi ta andu a Nyeri kana andu a Kirima no turorani atiriri Kamau utano uyu wothe ri ni utana genuine tondu no amahe mucere na no amahe mboco no ciana cia muthenya wa muthi irio muci ciana cia grade 10 reke kwira Kamau atabetige ko mix issues mutongoria urenda kuga mucere tiga kwamba gutukani ndeto urenda kuga mboco cirareho na mucere urareho ni cirarehe cancer ndauga atiriri ni twagiriire gwika uthuthuria mucere ona mboco ri ciratwarwo labu igabotige wewe mundu wa ugima wa mwiri tugwa mundu wa ugima wa mwiri ni wikite uthuthuria kindu kiria twere ha kuhia itiheaga kuhanda ni ihanditwo itiramera Anita Thombe we mundu thom background yaku we niwe watwira ni ya ugima wa mwiri yes kiajokere kiuria bagwa gwika burungo kararehwo ka mucere na mboco icio itirahia urenda kuga nicio irarehe cancer ndenda twambe tutheri hau ni ndauga atiriri kwa hota gukorwo ndinauga ndina kuga ati niguo kurathi na mbere no wega atiriri kaburungo gaka ni gatuike ga guthurimwo tondu thu ya Mugikuyu Kamau Mugikuyu ari thunyi no guthi guthurima na we uri mwaria mohigiria maundu ni mogi ma mwiri wina wira wa ati nicio irarehe cancer ni ndinauga nicio irarehe cancer Kamau no ndauga atiriri utano uyu muingi uguo ri ni ukubatara kurorarorwo na njira nene ndirikanaga kono uririkane thina uria turi naguo wa njohi muthenya wa muthi gutuikaga kuri mundu ka kuri mutongoria warehire thina uyu miaka 30 yari muthiru akihingura irabu goko Gikuyu-ini ona tirafu o uri ekire no njohi ni twikuria yaumanire okay tabe tige tondu riri he miario irario rimwe ni ateti ya kuhengesha andu muonere wa maundu ria mukuga ati he njohi yarehirwo aitagirira andu kanua manywe tikuitirira ni irabu ahingurire andu meke ati tikuitirira tarora kirima kiu ndiri tuleke Kamau reke ngwire atiriri tarora kirima kiu kirima giki kiri na thu nyingi muno nona na undu uria wa kumakania ni ati Mugikuyu ndaramenya atiriri ari na thu ciri Gikuyu-ini na itari Gikuyu-ini na kindauga Mugikuyu ni aite kana atongoria a ruriri ni meite kamucemanio morani atiriri ni ati akurathi tho ici mucionete ku tho ici tucionete tondu riri reke ngurie mundu gwitwo Kamau ndakwira number 1 uhoro wa cukuru ni uronire uria kurathiire uhoro wa cukuru kurathiire atiriri Kirima atongoria itu kinya aria mari hau mbere ri ni mahotete gwikirira githomo na mbemwe na kinya tugaka cukuru nyingi na nguku example na Nyeri itu tondu kuu ni kuo ndindaga akonita community itu ri ni akete cukuru nyingi muno na cukuru thaka muno na kinya atongoria aria makoretwo magicagurwo ni mahete githomo na mbemwe na ni mageretie no horo wa kumakania ni atiriri cukuru icio ciakitwo ni community C1 C2 schools turonire ciana cire na marks nyingi citu cikiaga gwetwo cukuru icio makarehe ciana cia nanja cina marks nini muno ucio titho wa Mugikuyu yo ni tho ya tabetiga nini cukuru ici cirarehwo ciana kuma bururi wa Kenya etiguo bururi wa Kenya yes cukuru ici Anita Thombe tene cietagwo provincial ciacokire guka gutuika national ndio ririkana ngiaria na uria wari mubunga wa Mathira Ephraim Maina
Mheshimiwa Ephraim Maina ni umwe wale maregete biũ thukuru cia matura ituĩke national. Ephraim Maina aebunge neugĩte thirikari nene yetherwo mũgũnda yake mathukuru kuma scratch. No ikeneanwo cianeanirwo hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki igĩtuĩka national schools. Ruto arokĩra ha na thĩna ũcio. Thĩna ũrĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Mwana wa itũra rĩakwa rĩ kana kũrĩa cukuru ĩrĩ iyo ĩrĩ yakĩtwo nĩ aciari rĩ ena marks nyingĩ na nĩ applyte cukuru ĩyo. No handũ ha mwana ũyũ gwĩtwo cukuru ĩno rĩ na ena marks njega mũno, maybe even 70 plus or 64 plus. Point ici arĩ nacio to nĩ point njega rĩ handũ etwo rĩ gũkarehwo mwana ũngĩ o itũra o cukuru ĩyo wĩna marks nini. Mwana wa bũrũri wa Kenya kana mwana wa kuma nja wa bũrũri. Na mũtigatinde mũgĩtwĩra ũguo tondũ rĩrĩ Kamau kwaria ma. Thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo devolution rĩ nĩ mĩaka 15. NCDF gĩthomo nĩ national kĩrĩ na mĩaka hakuhĩ 20. Reke ngũrie mĩaka ĩyo 20 rĩ andũ acio nĩ maregire biũ gwaka macukuru. Tiga ũguo tũrauga maraka manyũmba gũkũ Isili magaka South Sea magatiganĩria gĩthomo na magatiganĩria ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩthiĩ kũndũ kũu na ndũngĩona thibitarĩ ta iria cirĩ itũra rĩaku ndĩnama, ndũngĩona cukuru ta iria cirĩ itũra rĩaku. No harĩ igai nĩ marona igai ako kinya nĩ nathari ta rĩu tondũ nathari cigĩkoragwo cirĩ county government. Mĩaka 15 ya devolution kũndũ kũu tondũ nĩ thiaga ndũngĩona nathari kũu hakerangi. Nĩ ciana igathomera rungu wa mũtĩ no andũ acio nĩ maraheo mbeca. Andũ acio nĩ maratukua wana ithuĩ tugathondeka cukuru citũ tugathondeka thibitarĩ o magaka high rises ciana ciao igoka cigathomera cukuru-inĩ citũ cigatũmwo day school thĩinĩ wa matũra mau mao. Koguo it is not fair. Koguo kĩrĩa turauga nĩ atĩrĩrĩ locals rĩ nĩ maheo percentage ĩrĩa nene ona no tuge 90% makome locals tondũ nĩ on merit nĩ mahĩtũkĩte 10%. Nĩ mũrĩ mwaria ndeto icio kana mwaragia rĩrĩa kĩgeranio kĩoima rĩrĩa ciana cianjia gwĩtwo kũndũ rĩrĩa tarũ nĩ gũgũthiĩ ũguo kwauke maũndũ mangĩ icio nacio iriganĩre ĩtiguo. No hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio kĩanĩrĩrwo tondũ kuna to emotions twa mũthemba rĩ ndeto icio mũkarurumũkia. Reke njuge ti emotions tondũ ndakwĩra ũhoro wa kĩgĩna gũtirĩ andũ matarĩ mbeca ciao na andũ acio gũtirĩ andũ mahetwo mbeca nyingĩ ta andũ acio. Tabe ũtige nĩwe Kenya tũrari ũhoro wa bũrũri wetagwo Kenya. Agree na Kenya ti haha gatagatĩ-inĩ nĩ bũrũri mũnene. Gwĩ kĩgeranio gĩkagwo gĩa itũra rĩmwe kana gĩkagwo kĩgeranio gĩa bũrũri mũgima. Gũtirĩ no nĩ gũkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa atongoria, ũigĩrĩrĩki wa community. Ta rĩu cukuru iria cirĩ gwitũ nĩ ithuĩ twĩkĩte harambĩ. Ta rĩu cukuru yake andũ ĩngĩ gatuka nĩ gathiĩ na hau mbere na cukuru ta Kangũbiri cukuru ta Ngandu ona Ngandu ĩrĩ Mathĩra. Andũ a itũra rĩu rĩa Ngandu akĩrĩ Mũkũyũ no makwĩre role ĩrĩa mapurĩte harĩ Bishop Gatimu ĩgĩgakinya hau. Andũ atũmũtũmũ taguo andũ alliance taguo ta rĩu na haha thogotwo na alliance ũrauga andũ athogoto no makwĩre ona kanitha ĩyo ya PCA mbeca iria manaruta marĩ kanitha marĩ community wa ku make sure cukuru ĩyo ya alliance nĩ yagĩrĩra na kũrĩa kũngĩ kuo tukauga atĩrĩrĩ community tondũ nĩ ĩrutĩire ĩkendia kahũa ĩkendia tumacani ku make sure gacukuru kau kao nĩ gakinyanĩra hau atĩ gatuĩke rĩu nĩ mbica njega ĩrendwo nĩ bũrũri mũgima rĩ ona ciana ciao nĩ ciambĩre kuoywo cio a big percentage tũgĩcoka gũthiĩ na nja. Ũrona ko ũtarĩ ũndũ mũcire ĩkĩnũragia harĩa yagwa Kamau ĩni tũtigati ciana citũ rĩu citũteithie day school. Hihi nĩ ũndũ mũcirĩte maũndũ marĩa ithuĩ twaragia maũndũ marĩa marĩ ground tondũ nĩ tũragĩthikĩrĩria andũ tunasikiza ground. Nĩ maũndũ mũcirĩte hita kĩama hita andũ itũra hita ũrĩa mũceraga atĩrĩrĩ Kamau tũrĩ mũingĩ-inĩ maũndũ marĩa marario kũu no mũtũrona na ithuĩ tũrĩ o kũu no kuo tũikaraga. Ta rĩu rĩ ndirabatara gũkorwo atĩ nĩ tũcirĩte kuona nĩ ciana irĩkũ ciradimitirwo cukuru icio. Yes, wa mũico ũrũmwe wa bũrũri ũngĩoneka atĩa Mheshimiwa Anita Thũmbĩ ũrũmwe wa bũrũri na kũnina ũkabira cingĩoneka atĩa? Kangũria atĩrĩrĩ ndongejoria nĩona ta kũrĩ na ũkabira kana ũkabira ũkoragwo o rĩrĩa Mũgĩkũyũ aria njega cia Mũgĩkũyũ kana o rĩrĩa na nĩ njũĩ nĩ horoka nĩ njũĩ rĩu ũroka harĩa hakuga ngakĩ na niĩ ndake ngwĩre no kĩnyandetere mũnene wakwa nyambe njuge ndũngĩnjugĩra ũndũ aiza botige ngwĩre. Number 1
toguo ngwirire ona hindi ya muthungu ri no gwakoragwo na andu acio turona thiini wa ruriri rwitu andu agukunyanira andu aguthie na hau uguo makaheo mbeca na njokerie ngatho tondu maundu maria tweritwo hau mbere-ini ati thiini wa gikundi gitu kana thiini wa timu ya Rigathi wa Gachagua ati kuri na akunyaniri kuri andu matumitwo ku moke mamenye ni atia kana maigu uri andu manireirwo kuri muthenya wa rikiaraga na no turamonire undu ucio ngi no ngwire atiriri ngoreti uhoro wa riri wa urumwe wa bururi na urumwe wa bururi tondu turaria riri ni turi kona bururi wetagwo Kenya niguo na twi rungu rwa bururi wa Kenya niguo Republic of Kenya urumwe ungioneka ate wa Republic of Kenya urumwe no woneke agiko wanjiku ni agutwika wa kurutirwo wira na urumwe ako kuri kindu kiratuma andu makae ni kwa kurutirwo wira angikorwo andu uhoro wa githomo ni ukororwo agikorwo uhoro wa ugima wa mwiri ni ukororwo agikorwo wanjiku ni aguikia kindu muhuko no kuoneke urumwe no gutingeiganira kana gukona urumwe angikwa andu amwe ni marauga ati ni kwega na ti kwega aya makauga ti kwega na ni makama witu ti kwega tariu ngwire tariu kuria kundu gwetagwo Kiawara kundu gwetagwo Kieni andu acio mauga atiriri kai matutangirugamirio gitunguru giki kirauma Tanzania kai tutige gutangeheririo matumbe maya maruma Tanzania twendie gatunguru gaka gaitu twendie tucokie ciringi mena mubunge abotige mena mubunge koguo ri tukona akoni andu amwe icigo imwe ri ni irarorwo na ritho riatha ni marehererio kinya maroni no muikari wa kirima tukona tarahinyiririo murimi koguo hau tutingiwa ati riu mugikunda kaririria ati tutigatuike tribe ati nigetha kugie na urumwe hari harahinyiririo no kinya tuge ni harahinyiririo hari haraikara wega tukauga ni haraikara niguo nduhitetie hari harahinyanirirwo hanirirwo hau nduhitetie ndenda turikie Anita Thumbi ndigucera Nyeri ngona billboard ciaku kona ciothe tauni ciothe cia Nyeri trading center ciothe cia Nyeri ukiambata ha ugithie ha ukiuna kona ukigira Gichagi wina billboard nyingi muno ukirete Nyeri cia kugeithia andu Christmas na kwendithiria andu mwaka mweru na kwira andu moe kura andika ne maroya kura kwanyu urenda ate na billboard ici Anita Thumbi MCA Anita Thumbi billboard cio no cia ukigeithia andu na kwira andu mwaka 2027 tondu ndamenya Ngai ni agagitukinyaniria atumia aitura ritu kana mucii mwega wa Nyeri ni maranjira no mende ngakimarugamirira thi maitu wao wa county Ngai agigatukinyaniria kama witu koguo ni ndirahoya ihinda riu ria kinyanira ugatuika wa kumatungata mangikahe chance iyo wa wakodi mugambo wao wa atumia acio aya itura omwe wa atumia acio etagwo America wa Boy wa Vmax Business ni ajira ngoethia muno ajira muno miri thengi muno miri America wa Boy na andu acio niega Nyeri ndakwira ni andu erutiri wira na ni andu marikio muno na muno ni mendete githomo kana igua mathira ma githomo ukaigua tetu kuria professors maumaga ingi ukaigua itura rio thaya tariu uko thaya itonga ici cire haha kianda nyama kimaciothe ni cio thaya na kuria kungi ko ni andu erutiri wira ni andu marikio kiao na ni andu mendete githomo na ni marorerwo utonga wao anake ni maroya kura areke njuge anake matiri maretikira kuoya kura maroyo kahora na ndakira uguo ndireciria Kamau yuthi aitu ni magite mwihoko wa rucio na no wega tuthie na mbere na kumahe mwihoko wa rucio tondu toguo ngwirire wako kuri kindu mereirwo ni thirikari ni uhoro wa maybe uhoro wa kwandikwo yuge ni maraheo mbeca icio cia nyota no iragikinyira andu anini na matirako mahetwo trainings koguo ngikaiciria no twagirwo gikona trainings ya mundu mwithi nigetha akikona na rucio rwega rwa rucio he mundu etagwo Kimani ajira ngori atiriri one maraheana mboco na mucere inyue muraheana ki reke njuge kiuria kiu ni kiega muno ithwe kindu kia mbere turahe andu ni kumera uhoro wa ma toguo ndauga muikari wa Kieni arenda mai arenda kurugamirio gitunguru kiria kirauma Tanzania ndarenda mucere ndarenda mboco arenda kurorerwo mwana wake uri mucii wa grade 10 nigetha aroke cukuru ndarenda mboco we tarayahia arenda kurorerwo ngima wa mwiri ciana ciatumia ciraciarwo ikamerera magego maternity tondu chandira ruta wira na linda mama ne eheririo atumia alika ria kwaria maragia ciana marenda kurorerwo sha nigetha magie ciana alemi asitukerekia Anita Thumbi hapo hayo mboco na mucere tukerekia uri uraciruga ikaga kuhia
reke njuge atiriri tondu mutumia ri uri uraruga mboco icio ka reke njuge mboco icio ndeheirwo ni atumia atatu ndakuri gwaku riko uri makandehera gwakwa ndingigitikia okay number 1 mboco yo ni ndiramitikia tondu ni renda uthuthuria wa lab uri uramiruga gwaku iraga kuheanwo tondu turamona guku kuo uri uraruga mboco tondu ni masabeti tondu ni kuhute na tukana ri irarega kurugwa karehwo kinini kuria kuri mai uri uraruga mboco gwaku nyumba ekaga kuhea no kureherwo ndeheirwo ni atumia maita matatu na kabakuri gerwo muheshimiwa ndirahia gwaku nyumba uri uraciruga we mwenyewe ni handete na ndiamerire gutiri kindu kiruta kindu gitaramera gikahandwo uguo gukaura mbura gikaga kumera nyamu yo ri na thina ni thurimo labu cito ni irende roboco yo na mucere aye kurira kama na thiko ciwe no rume ndurari uguo ndurakoragwo uguo regioni ta thumbi kuma kuria nyirende gweta ringi na ringi wino rume wino kari wiho ni uria ground guthukite kama wino kari ajiko ni aririre ndirakoyo uguo ajiko ni ugire thie na wega no magairie thank you tacokereria na Professor Kebisho. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now